Tũrĩ gũkũ mũciĩ wa Midland Kenya Chicken, na reke ngwĩre ndeto ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ndeto ĩrakorwo ĩkĩngegia mũno. Na thaa ici ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na mũnyitĩrĩri kana mũikarĩri gĩtĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩgetha nake ahote gũtwĩra atĩrĩrĩ, ĩ hihi kĩoneki gĩkĩ kĩaumire nakũ, na nĩgetha ahote gũtũtarĩria, tondũ maũndũ marĩa ngwĩciria tuonete gũkũ rĩ, nĩ maũndũ marakorwo makĩngegia. Ta reke kwanja nyambe menye rĩtwa rĩaku, ũcoke ũndarĩrie ndeto ĩno mwamĩambĩrĩirie atĩa. Ah, thengiũ mũno mũndũ wa Inoro. Nĩguo. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa Inoro gũka gũtũcerera. Nĩguo. Na nĩgetha tũhote gũtaranĩria na tũhote kũheana kĩoneki gitũ na andũ mamenye kambuni itũ, maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka. That is true. Na rĩu kũrĩa tũrĩ thaa ici, twĩ kwa ngũkũ cia tuge citagwo cages, na no tũkoragwo na ngũkũ ciĩtagwo deep litter. Cages ici citingĩnyita gutu, citingĩkorwo na mathĩna maingĩ, no cikue ngũkũ nyingĩ ciĩ mbei ĩrĩa yagĩrĩire mũrĩmi, citingĩhinyĩrĩria mũrĩmi. No ũhote kũiga ngũkũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa cages ici. Ta tũtarĩrie ngũrani ĩha na nĩ wega ũrĩkũ ũkoragwo ho kũiga deep litter na cages. He maũndũ merĩ. Deep litter, ngũkũ cikoragwo ciĩkinya thaa ciothe gĩko, koguo nginya ona ũgwati wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũkoragwo igũrũ makĩria. Ũndũ wa kerĩ, deep litter ndũngĩhota gũkorwo na ngũkũ nyingĩ angĩkorwo ndũrĩ na mũgũnda mũnene kana ndũrĩ na nyũmba nene ya kũrera ngũkũ. Koguo cages nĩ iteithagia mũndũ mũno kũiga ngũkũ nyingĩ handũ hanini, na ũgaciga ciĩna afya, na ũgaciga na njĩra cigũkũrutĩra maciaro mega ũtagũthũkangia irio. Kaingĩ irio nĩ ciũragĩra mũno thĩinĩ wa deep litter, no ĩna cages irio nyingĩ citiũraga. Ĩ hihi gũikara ngũkũ ĩno gwa kahinda kaigana nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, reke tũkĩmĩendie rĩu AXA nĩ yahota kũrĩkia kahinda kayo ga gũikara thĩinĩ wa cages? Ũngĩgũra ngũkũ ta ya kuma Midland, tondũ tũcagũrĩte ngũkũ ĩrĩa ĩna mbegũ iria cia bata, ngũkũ ĩrĩa ya grade ya igũrũ, nĩ ũkũhota kũiga ngũkũ ĩyo mwaka ũmwe na kwĩ mĩeri 6 ĩkũrekagĩria matumbĩ. Koguo nĩ ũkũrekeria matumbĩ mwaka ũmwe, matumbĩ 300 ma kĩndũ na makĩria. Koguo nĩ ngũkũ ũgũkorwo nayo kahinda kanene na nĩ kũhota kũrekeria matumbĩ mau haha. Nĩ tũkoragwo na njĩra ya kũharĩria ngũkũ icio nĩgetha ciũke cingĩre kĩnji-inĩ. Cingagĩra kĩnji-inĩ mũthenya wa mbere, twambaga tũgaciharĩria, na ngwĩciria nĩ tũkũrete kũu kũngĩ mũkona ũrĩa gũkoragwo, mũkona kũrĩa tũreragĩra njui nĩgetha tũke tũcikinyie haha. No wona ngũkũ yakinya haha, no ũikare nayo makĩria mwaka ũmwe, na no ũikare nayo makĩria mwaka ũmwe na mĩeri nginya tena, na ĩkorwo ĩkũrekeirie matumbĩ maingĩ mũno. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩno ngũkũ no ĩrĩa yumire harĩ mother stock ĩrĩa mũrutĩte kũrĩa mwena wa Europe? Ngũkũ ĩyo noyo muonire kuma kwĩ mother stock, ngũkũ ĩyo noyo ĩyo, na nĩkĩo twambire kũrehe mother stock ya hinya. Mother stock ĩrĩa ĩtagwo pure breed, nĩgetha ĩrĩa ya kũrutĩra hybrid, ya kũrutĩra hybrid ya hinya. Ngũkũ ĩno noyo ĩrĩa ĩrĩa ĩtagwo Bovans Brown, na nĩ ngũkũ ya hinya. Ngũkũ cia Bovans Brown kĩrĩa ciendete nĩ iheo irio iria ciagĩrĩire. Ndĩrĩaga mũno ũngĩmĩhe irio iria ciagĩrĩire. Wagĩrĩirwo nĩ ũgũre irio kuma kũrĩ andũ moĩ gũthondeka irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩgũra irio cithondekeirwo na kũu jua kali, nĩ ũrĩthĩnĩkaga mũno, ũkaruta mbia nyingĩ, ũkaga kũhũthĩra, ũkahũthĩra mbeca nyingĩ. No Bovans Brown ũngĩmĩhe irio ciagĩrĩire cia ngũkũ cia kawaida kuma gwĩ kambuni iria cigweta na iria cihetwo rũtha nĩ thirikari, Bovans Brown nĩ ngũkũ ya bata, ndĩrĩaga mũno. Ta tũtarĩrie harĩ ũndũ thirikari ĩngĩhota gũka ĩteithĩrĩrie mũrĩmi, nĩgetha tũtige gũkĩigua kĩrĩro gĩkĩ kĩa mũrĩmi kĩa matumbĩ marauma na nja, rĩu tũtiũĩ kũ tũkwendia kũ. Ta twĩre thĩna ũyũ tũngĩhota atĩa kũrũa naguo. Atĩ thirikari ya Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora mabũrũri marĩa mangĩ, yone nginya mabũrũri nginya marĩa mathiĩte na mbere mũno, kwĩ indo biũ biũ cikoragwo nĩ cia bũrũri ũcio, atĩ bũrũri ũcio ũngĩaga gũkorwo nĩ ũrahota gũciarithia indo icio, bũrũri ũcio ndũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo food security. Na njĩra ĩngĩ, andũ a kũu no makorwo na ng'aragu ihinda rĩothe, atĩ indo ta matumbĩ, tondũ arĩmi aingĩ gũkũ me ngũkũ, na kũrera ngũkũ ti ũndũ mũritũ. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrega na aregane na ũndũ ũcio biũ, yuge gũtiagĩrĩirwo nĩ kuma matumbĩ mabũrũri ma na nja maingĩre gũkũ. Arĩmi a gũkũ nĩ marahũthĩrwo ũru ningĩ nĩ ũndũ wa ngũkũ ciraingĩra kuma mabũrũri ma na nja. Irio cia ngũkũ nĩguo rĩngĩ ũkoragwo magerio mangĩ ma mũrĩmi. No nĩ ngwĩra arĩmi wega, kwĩ hĩndĩ kuraga na arĩa mendagia irio cia ngũkũ makagũithia mbei. Rĩrĩa kwara, mũrĩmi nake ndakanegene mũno tondũ mbei nĩ yathiĩ igũrũ. Na no ingĩenda nginya ona customer makamenya ũguo, rĩrĩa mona itumbĩ nĩ rĩathiĩ igũrũ hanini, makaririkana nĩ kũringana na rĩera rĩa bũrũri. Arĩi a matumbĩ ndĩ ũmwe wao, ũngĩenda gũtwĩra atĩa? We wĩ mũrĩi ũkarĩa itumbĩ ũramenya kũrĩa riumĩte, tondũ nĩ tũraigua kaingĩ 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 tũkaigua nginya kwĩna matumbĩ mangĩ marakorogerwo na kũu ũguo makorogwo, na handũ ha kũrĩa mĩkorogo ĩyo, reke tũrĩage matumbĩ ma Kenya marĩa tũramenya kũrĩa maumĩte. Ngũkũ iria ndona gũkũ nĩ mĩthemba mwanya mwanya, ta tũtarĩrie nĩ hihi nĩ mĩthemba ĩrĩkũ mwĩ nayo, na hihi andũ mangĩmĩenda rĩ, hihi mangĩgĩciona atĩa? Nĩ tũrĩ na ngũkũ cia nyama ciĩtagwo broilers, na broilers nĩ tũkoragwo na mĩthemba ĩrĩ ya broilers. Na nĩ tũkoragwo na broilers cia gũkũra na ihenya, cia mũndũ ũrĩa wendete nyama ĩrĩa hũthũ biũ, ũrĩa ũtarĩ magego, kana ĩkoragwo na kahinda kanini kana koru kanini wa gũtanuka. Nĩ tũrĩ broilers bado cikũraga cigatuĩka broilers cia hinya na ciumagwo mbei njega gũkĩra icio ingĩ. Gũkũ nĩ tũrĩ ngũkũ cia kienyeji, na kienyeji kĩrĩa twĩ nakĩo, twĩ na kienyeji kĩega, ngũkũ ĩrakũra na ihenya, ĩkarekia na ihenya, njogoo ya hinya, atĩ njogoo no ĩkorwo ĩna kiro na mĩeri mĩnini, kiro nginya hakuhĩ kiro 5. Tatara arĩmi arĩa othe marakwĩrorera, Bwana Daniel. Tũnyitane, moke matũcerere, moke mone wĩra ũrĩa tũraruta, moke menda tũmabundithie maũndũ marĩa tũreka, nĩ tũkũmaruta arĩa marenda kwambĩrĩria na arĩa mekinyĩire biũ, moke matũgerie, mamenye nĩ tũraruta wĩra mũtheru na nĩ tũgũkũria bũrũri ũyũ na ũrĩmi wa ngũkũ. Na tũtarĩrie nĩ wĩra ngũingĩrĩra o ũguo na twenderee. Njuge nĩ kawendo na nĩ kĩoneki kĩa mĩaka na mĩaka na mĩndĩ, atĩ nĩ kaũndũ thomeire niĩ mwenyewe, atĩ kambuni ĩno nĩ tũmĩrutĩire wĩra mũno nĩgetha ĩkinye hau ĩkinyĩte, tũkahakikisha nĩ tũrarũmĩrĩra watho ũrĩa wothe ũrendekana thĩinĩ wa bũrũri. Tũkarũmĩrĩra, tũgathoma maũndũ, tũgathiĩ nginya masemina maingĩ, tũkahakikisha atĩ nĩ tũreka ũndũ ũguo ũrahinga, na nĩ twĩharĩrie biũ atĩ mũndũ wothe ũngĩũka gũkũ no tũmuonie tũrĩ andũ matambũrĩtwo nĩ thirikari ya Kenya, tũrĩ andũ matambũrĩtwo nĩ andũ a veterinary, tũrĩ andũ matambũrĩtwo nĩ thĩinĩ wa thĩ ta andũ a biacara ĩno ya ngũkũ. Na makĩria hau, arĩa maratongoria kambuni ĩno nĩ andũ mendete ngũkũ, nĩ andũ matũranĩtie nacio, nĩ andũ mathomeire maũndũ mau. Na makĩria makĩria, gũkũ maũndũ mothe tũromĩrĩraga watho ũrĩa wagĩrĩire. Kwĩhoka mwĩroreri wĩ kũrĩa ũratwĩrorera nĩ wahota kũmenya atĩ ngũkũ to ngũkũ, atĩ to nĩwaigua neighbor waku nĩ arendia ngũkũ ũgeciria reke nyanjĩrie ngũre hau njoke ndere tũcui anga nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩrekia matumbĩ, ũcoke uge ĩrarekirie mana ĩratiga kũrekia. Nĩ wega ũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ mahetwo kĩndũ gĩtagwo certificate, na nĩyo tugaga certification ya kuonania atĩrĩrĩ no mendie ngũkũ na ngũkũ icio nĩ ikinyĩirie ithimi iria ciagĩrĩire, na koguo nĩ gũkorwo ĩkĩhota kũrekia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, reke tũnyitanie hamwe na Judy ende gũtũtarĩria maingĩ megiĩ mũciĩ ũyũ wa Midland Kenya Chicken.